Kwa ihinda rĩa mathaa matatũ mawakiri a President Muthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua mauma mbere ya majaji mũgwanja igoti rĩtũgĩru kugeria kũmaiguithia itũmi iria ingĩtũma makindĩrie ũhotani wa atongoria yerĩ. I will not address you on issue number. Matongoretio nĩ wakiri Fred Ngatia nĩ maugire macira marĩa mothe mahagĩkĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ matirĩ na ũma na mĩthingi yothe na ũguo mabatiĩ gũikio nja. Said in 2013, I repeat it again, we are unable to inculcate amongst ourselves the culture of accepting the electoral result. Petitioner whose supporters, sympathizers, and agents engages in those kind of things should not be anywhere near the hallowed ground of a Supreme Court that they be declared winners of an election that they didn't win. Magĩtetera ũruti wa wĩra wa kamĩtĩ ya IEBC, mawakiri a Ruto nĩ maugire gũtirĩ ikinya rĩothe rĩa kĩwatho kamĩtĩ ĩno yagararire ũtabania-inĩ wa gĩthurano na ũguo hatirĩ gĩtũmi o gĩothe gĩa gũteanĩria ũhotani wa Ruto na Gachagua. We are asking you to give us back our country. Determined that there were no infringements, that we had a proper election. We have been in election mode for so long. I will tell you shortly why this petition before you is a work of fiction and specifically a story full of sound and fury. Oho mawakiri a Ruto nĩ merire igoti kũrĩ na wĩira mũiganu wa kuonania Ruto nĩ akinyirie ithabu rĩa kura rĩrĩa rĩendekanaga kĩwatho nĩguo atangathwo ta mũhotani mũgarũ na ũrĩa mawakiri a Azimio marerire igoti. We pray that you do not come to any temptation that indeed the ninth respondent did not achieve 50 plus 1, but indeed to adopt the calculations as done by IEBC. What we would expect is you to be shown a Form 34A that was altered and not the ones they have cooked as an work of fiction. Kĩũria gĩa kana Form 34A na iria ciahũthĩkaga kwandĩkwo maumĩrĩra ma kura iria mũndũ anyitaga ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura nĩ ciathogirwo nĩ kĩyumĩririe na njĩra nene gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Wakiri Katwa Kigen akiuga kũrĩ na wĩira mũiganu wa kuonania gũtirĩ ũndũ ta ũyũ. Pray that in reflecting on this issue of Form 34As and the alleged discrepancies and improprieties, you do note that the petitioners do not point out the variances that they are alleging exist. But most importantly, they do not come up with their own tally. Mothe kenda mawakiri aya nĩ monekire gũikia ihoya kũrĩ igoti rĩtue matua mao na kĩhoto matekũriganĩrwo kĩhoto kĩa mũingĩ ũrĩa weyumĩririe na njĩra nene kũnyita itemi gĩthurano-inĩ. The event you nullify the election, you will effectively be rejecting the substantive truth that the majority of voters in this country express their free choice. Itua rĩa mũthia cira-inĩ ũyũ rĩkaheanwo mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.